Ikinya rĩa thirikari rĩa kwendia gĩcunjĩ gĩa 15 gĩa shares ciayo kambuni-inĩ ya motungata ma thimũ ya SAFARICOM rĩkĩoneka nĩ rĩega, no ataaramu a ũtonga wa bũrũri marauga haha hena kĩihũ kĩumbĩke. Nĩkĩ gĩkĩ kĩracũngĩrĩria thirikari kwendia kambuni ĩthondekaga baita na gatagatĩ ka maciaro marĩa thirikari yamũkagĩra o mwaka na ciringi birioni 40.2 rita rĩmwe nĩ irĩkũ nyingĩ. We want to give a discount based on the 2021 valuation of a 25% discount to the current buyers. And possibly this should be investigated. Igũrũ wa ũguo mũbango wa kwendia shares ici ũrerĩkana ndũrarĩ na ũcindani o wothe. Ũkĩrĩkana no korwo nĩ kũngĩronekire mũgũri wĩna goro makĩria ma kambuni ya Vodfon. To emphasize that once complete, the funds from this transaction will be the seed capital for the National Infrastructure Fund and the Sovereign Wealth Fund, which we have previously talked about. Na kuona kĩgĩna gĩkĩ kũrerĩkana nĩ gĩa gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Kwa mũhiano, arĩ barabara ya Nairobi gũthiĩ Naikuru yarĩka, Akenya matiagĩrĩirwo kũrĩhio ona ndururu nĩguo kũmĩhũthĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi.